Muraya na Nyambu Ithaga rĩene kwanĩkwo nĩ mwanĩkani wĩ gatũ Martha Mwĩhaki Hinga kũhetũkĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria amenithĩirie thabarĩ njega thutha wa aya erĩ kuga atĩ nĩ marathiĩ bũrũri-inĩ wa Dubai amerĩte ũũ safe flight guys uzuri nyeti mnajua hii maneno. Ona gũtuĩka Martha ndamonanĩtie ũthiũ, mbica iria ahũthĩrĩte nocio tũrakorire nenda-inĩ ciao cirĩ ng'ima. Kũrerĩkana atĩ aya marahũthĩrire ndege ĩmwe kuona background ya itĩ iria mahũrĩirwo mbica nĩ cihanaine. Ririkana atĩ Nyambu nĩarega kuma Inooro TV kĩbindi-inĩ kĩa Ithaga rĩene na akĩandĩkwo nĩ Karangu wa Muraya ceceni-inĩ ya Ithaga TV. Karangu wa Muraya nake nĩoete kanya kau gũcokeria Martha Mwĩhaki Hinga akĩmwĩra ũũ: weka picha yangu full my brother. By the grace of God nimefika Dubai. You have tried many times to tarnish my name. Na bado niko tu. To the lady mwenye amesemekana tuko na yeye, pole sana my sister. Karangu no athiĩte Facebook live yake ena marũrũ mũno na ena marakara maingĩ akĩregana na ũhoro ũyũ na akĩhe Martha Mwĩhaki Hinga mũkana mũhiũ akĩmwĩra atigane na mũtũrĩre wake na atigane nake biũ. Andũ nao matihorerete o mũndũ akĩruta mawoni ngũrani igũrũ rĩa ũhoro ũyũ. Triza Wainaina: ala why nimekunywa dufya na chai ya sukari iko hapa but nilisense kitabu hawa watu huwa pamoja uye Triza namesake ndio hawezi nona wives sometimes I feel you ndio siwezi olewa arumene thegere cia andũ. Kanguru Ng'ang'a: huyo ni mkurino on his way to Dubai. Mathire na Nyambura, usherati everywhere. Brane kiure tuone. Kamau Atoria: mĩeri kenda nĩ tũmetereire tuone umithio. Nĩarakĩheirwo kamweke ka gwetha ũboco, rĩu nĩ ihinda rĩake rĩa kũrĩha.